Marito magwa gijita wa Gladys Kamande dina 32 years na no dehoe kwa Kenya othe adura nyuna kana handu kuigua no dehoe uteithio wanyu uteithio wa besa uteithio wa mahoya nigetha munyitire na indo cianyu thiithondeko jokerere muturire wakwa wa kawaida kindu ti undu wa kawaida mundu gukorwo akihoya no riu hari hakinyite ni hakinyite handu ngona njuke kuri inyue nigetha munyitirire ndirendeka milioni mugwanja munyitirire nigetha thii thibitari ngathondekwo njokerere muturire wakwa wa kawaida na ruo ru ndi naruo ruthire na no ngacoka kuri inyue ndimwire ni thengio na ni njui ngai ni akundeithia na ni nguhona. Thank you.